Nĩũndeithagia ndĩo mwĩhiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku there mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩyo gĩakwa kĩnene kĩona maithori tuketi. Mwathani agocwo, tugeithanie. Mwathani arogocwo.
Nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Ndũng'ũ, ndĩ mwĩra wa Kristo nĩ ahonokanagia, nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akanjĩrĩra muoyo, na noguo ndĩrathingata nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hwaĩ-inĩ mwega Ngai atũcokanĩrĩria ena gĩtũmi gĩake, tũke tũmũgoce na tũmwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho. Twagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai, we mwene hinya wothe, we wombire igũrũ na thĩ, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe hinya witũ, nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kuona nĩ ũtindanĩtie na ũmwe witũ Mwathani, na watwendiria gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Thengiũ nĩ tondũ aya makinyĩte na arĩa me njĩra-inĩ, Jehova ũkĩmahiũhia kũmakinyia, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ona arĩa mauma na matanya ma gũka Ngai na matikũhota gũka Mwathani, ũgĩtũrathima marathime Ngai. Ona arĩa mariganĩirwo mũthenya ũmũthĩ nĩ tũgũkaga Jehova, na ũgĩtũrathima ũtũrathimanĩrie nao Ngai. Ona arĩa makũrĩte Jehova Ngai na matingĩhota gũka Ngai, nĩ twamahoera kĩrathimo Ngai mũtũra muoyo. Ona arĩa arwaru Jehova Ngai wa matu-inĩ, na twĩtanĩtio na kanitha ũyũ Mwathani, ona ũmakinyĩrie wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ twagũthaitha ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki mwega, ũtũhe gĩtagatĩ Mwathani, ona tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova, ona tũgĩkũinĩra, ona tũgĩkwambare na tũgĩkũkumia Ngai. Korwo hamwe na ithuĩ, twa invite Roho Mũtheru wa Ngai akorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũtikae gwĩtongoria Jehova Ngai, no nĩtũkwenda kũnyitwo guoko nĩ Roho waku Ngai, na nĩgetha tũtongorie mũthamaki mwega, na ũrĩa ũkwenda twĩke Jehova, tũgocithie rĩĩtwa rĩaku, na maũndũ marĩa matangĩkũgocithia Mwathani, mau nĩmo twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Harũrũka Roho Mũtheru wa Ngai, ũtũnyite guoko na ũtũrĩithie Ngai. Nĩ twagĩcokia ngatho na nĩtwauga nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, twerekereria harĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho, amen. Twĩte praise team moke matũtongorie na nyĩmbo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka, jioni njema. Wacha tusimame ndo tumsifu Bwana. Haleluya. Amen. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Wake Yesu. Okay.
Hallelujah. We worship you, Lord. Mwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota guru mo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo nyota ngurumo vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako tunaimba sifa zako jioni ya leo, kwa kuwa wewe ni mtakatifu Jehova na hakuna mwingine ila wewe. Pokea sifa zote na utukufu. Tunashangazwa na nguvu zako hapa duniani Jehova, na hata katika maisha yetu Jehova. Tumekuona ukitenda, umetuponya, umetupigania Jehova, umetushindania vita. We exalt you, we declare that you are holy Jesus. Pokea sifa, pokea utukufu na hata heshima katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wa watakatifu. Mioyo yetu yanyenyekea mbele zako Bwana, tukiinua sauti zetu kusema ya kwamba sifa zote ni zako Jehovah. Be exalted on high, be lifted Jesus. We honor your name Lord, we exalt your name Jesus. Wewe ni mtakatifu Jehova, wewe unayeketi katika kiti cha rehema. Mioyo yetu ya kuinua, mioyo yetu ya kuabudu
Jehovah. We exalt your name, Jehovah. Tunaona ukuu wako katika maisha yetu. Tunaona ukuu wako katika nchi yetu. Hata katika kanisa lako, Jehovah, tunaona ukuu wako. We exalt you, Jesus. Thank you for your mercies. Thank you for your grace. Ni asante kwa neema ya wokovu. Jehovah, tunakushukuru kwa sababu ya kutuahidia uzima wa milele. Jehovah, we invite you in our lives. We know that your greatness, Lord, surpasses human understanding. What you are able of doing, Lord, is beyond measure. We worship you. We give you glory, Jesus. We honor your name, Jehovah. Nitwagotea Ngai. Nitwakwambararia Mwathani. Gutiri ũngĩũhana tawe. Igũrũ na thĩ Ngai, ona rungu rwa iria, ona rĩera-inĩ Ngai, tutionete ũngĩũhana tawe. Pokea sifa mfalme. Yesu Kristo nĩtondũ tiga nĩ hinya waku Ngai tũtingĩrĩho Mwathani, tiga nĩ tha ciaku Mwathani tũtingĩhotire gũka Ngai, no tondũ Ngai ithe witũ tha ciaku nĩ nyingĩ na hinya waku nĩ mũnene, nĩkĩo twĩ haha Mũrungu wa Isiraeli. Nĩtũkwenda kũnyiha mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku na tũgĩgũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Ngai wa Isiraeli. Ngai ithe witũ nĩ ũtũkĩririe rũcinĩ watindania na ithuĩ Mwathani, twathi mawĩra-inĩ maitũ Ngai, na rĩu Ngai ithe witũ nĩ watũhe kanya ga gũka nyũmba yaku na nĩgetha tũkũinĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ mũnene tawe Mũrungu wa Isiraeli. Wee wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi, nĩwe twainamĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Wee ũtacenjagia, nĩwe twoka kũinĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Ngai, nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene Mwathani, gũtũhe muoyo Mwathani. We don't take it for granted Ngai, tiga tondũ nĩ tha ciaku Jehova Ngai rĩ, nĩ tũngĩthirĩte Mwathani. Maũndũ marĩa tũtũnganĩte namo Mwathani mararĩ ma gũtũnina, no tha ciaku iroka Ngai iratũnyitĩrĩra Mwathani, na nĩkĩo twĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ
na nĩ tũrĩ na ũndũ wa gũkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire Ngai. Nĩ tũkwenda kũnyiha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩhera mehia na mahĩtia Jehova marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ Ngai. Ugaga atĩ mehia nĩmo mangĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe Ngai, na rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twandikire tũrĩ ehia, nĩtwĩhĩtie Mwathani, nĩtwĩkĩte maũndũ matagĩrĩire, nĩtũthiĩte na njĩra itarĩ njega, nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi mbere yaku. Twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai, tũrekere Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ marĩa twĩhĩtie Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twahoya tha ciaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ iria itheragia mehia na ikanina, itũrekere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twahera mehia nginya ma ciana citũ Jehova Ngai marĩa mehĩtie Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ona Mwathani marekere Jehova Ngai. Tũrekere Mwathani nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro njega nawe Mwathani. Nĩtũkwenda kũgĩa na ngwatanĩro njega nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda gũcererwo nĩwe Mwathani, nĩtũkwenda gũcerera andũ arĩa angĩ ndũgatũhĩtũke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani. Gĩtũtheria mũndũ rita rĩake Ngai, theria mũtumia ũkire gĩikaro gĩkĩ, theria mũthuri ũkire gĩikaro gĩkĩ, theria mwanake ũkire gĩikaro gĩkĩ. Tũtherie Mwathani twagũthaitha, tũtherie Mwathani twagũthaitha, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we Mwathani. Twahoya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtua thingu Mwathani tondũ we mũthingu, tũtua theru tondũ we mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya hinya waku Jehova, twahoya hinya waku Ngai wa matu-inĩ ũrĩa mamũraga irĩma Jehova, na nĩgetha irĩma iria ci mbere itũ, na nĩgetha tũhote gũkuona Ngai, na nĩgetha tũthiĩ na mbere Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũgũtungate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩtwĩtĩkĩtie nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ presence yaku nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩanjia fellowship-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikwenda ĩkorwo ya kawaida, nĩtũkwenda Ngai witũ ũtiganu, nĩtũkwenda Mwathani gũcererwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya tũtikoima ũrĩa tũkire, no tume tũrathimĩtwo nĩwe, tume tũhonetio nĩwe, tume twĩkĩrĩtwo hinya nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩkĩranaga hinya, we wĩkĩranaga hinya Mwathani, ũkorwo twĩkĩre hinya Mwathani. Tũtirĩ na hinya Mwathani, tũtirĩ na ũhoti Jehova, no nĩ tũrakwĩhoka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We wĩkĩranaga hinya, na nĩgetha twĩkĩre hinya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwahoya gũcererwo nĩwe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani. Tũririkane na njĩra nene Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkire tũnyotete Mwathani, tũkĩenda kũnyotorwo nĩwe, tũkire tũhũtĩte Jehova, tũkĩenda kũhũnio nĩwe. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũtũhe indo icio ciothe twĩrirĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya Mwathani Ngai ithe witũ na ũrĩa ũgũtũhe kiugo Mwathani, ũtungatĩri witũ Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ũmũhake na ũhako waku Jehova Ngai, na nĩgetha maũndũ marĩa Mwathani ũmũtũmĩte namo Ngai witũ magĩe na kĩguni thĩinĩ witũ. Matũcenjie Jehova Ngai na matwake rĩngĩ Jehova Ngai. Twahoya gwakwo rĩngĩ, twahoya kũririkanwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũririkane Baba, nĩtwagũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Nĩtwakwarika thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩgetha ũke Mwathani wanjanĩrĩrie na ithuĩ Jehova Ngai, ũtwarane na ithuĩ Mwathani nginya tũrĩrĩkia fellowship ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩguo twahoya na twetĩkia, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Mũthire cita cia gũtũigana na gũtũhere mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matihĩtie andũ aku arĩ magerio-inĩ, no gũtũhonokagia ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen, amen. Tuthiĩte wega, nĩtũhũrĩre Mwathani rũhĩ, nĩgũtũhe kanya ga kũmũgoca, to ũguo kũheo kanya ga kũgoca Ngai. Nĩ andũ aingĩ mũno mangĩendire kũgoca Ngai na mangĩenda kũgoca Ngai, na matirĩ na hinya ũcio, na matirĩ harĩa mangĩgocera Ngai. Koguo ithuĩ twĩna hinya na twĩna ũhoti ũcio, tũcokerie Ngai ngatho na tũmũgoce ta tũtakamũgoca rĩngĩ, tondũ ihinda rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Ngai, kana tiguo? Rĩrĩ nĩrĩo ritũ, rĩu rĩngĩ nĩ rĩa Mwathani. Mahinda maya nĩ ngũ-invite atongoria othe manatongoria kuma rĩrĩa tuokire gũkũ Mũkũyũ, moke tũgoce Ngai.
Mũndũ wanaingĩra ofici. Mũndũ wanaingĩra ofici kuma rĩrĩa tuokire gũkũ Mũkũyũ oke tũgoce Ngai. Na nĩ rwĩmbo tũĩ rwa kabuku gaka gaitũ ka ngirũndi ũkai tũgoce Ngai. Ririkana mũthenya ũrĩa wetĩirwo muoyo nĩ Roho, nĩ waiguire wega ngoro, tigaga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethia na mawĩra wanaruta, na ng'aragu wĩhotorete njohero, tigaga kũriganĩrwo. Wakirĩrĩirie kũmenwo na gĩkirĩrĩria mbara na gĩcambanio kĩnene, tigaga kũriganĩrwo. Ririkana muoyo tigethia na mawĩra wanaruta, na ng'aragu wĩhotorete njohero, tigaga kũriganĩrwo. Remeria kũriganĩrwo ũrĩa waiguire o wothe tugoce Ngai na rwĩmbo rũrĩa tũreritwo tũkũina.
Mwaka ũyũ nĩ mũnene, mweri ũyũ nĩ wa mwanya, mũthenya ũyũ nĩ twĩrute gũtungata Mwathani, na twĩna muoyo mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithe Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩko, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Gathiĩ hethĩ gũtagĩke, onerwo kanyamũ kanini, na nĩkeikagĩra mũthithũ karĩ muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩko, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Kĩyo kĩngiuma nako, rĩciria rĩkiuma kũ, ũmenyi na ũũgĩ nako. Jesũ nĩaheanaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna muoyo, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩko, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Wathani akuo na nawe na kĩyo wĩra-inĩ, na nawe na rĩciria, ũmenyi ona ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩko, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Jesũ nĩaheanaga kĩyo wĩra-inĩ wake, Jesũ aheanaga meciria, Jesũ nĩaheanaga ũmenyi ona ũũgĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩko, gũtirĩ na rĩciria, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Coka rĩngĩ kĩrĩa ũigĩte ngoro, nĩkĩo gĩgagũtongoria. Kĩyo wĩra-inĩ wake, meciria mĩhiũge, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩyo ũgocithie Mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra wĩko, gũtirĩ ũmenyi kana ũũgĩ. Mwathani agocwo. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ na wĩra, gũkũ nĩkuo tũkũrutĩra Ngai wĩra. Kũrĩa matu-inĩ nĩkuo tũgathiĩ kũheo thũmbĩ, na thũmbĩ nĩ ya wĩra ũrĩa mũndũ akaruta rĩrĩa gũkũ wa riũa. Rekei twarahũke mahinda maya Ngai roho wa Ngai ũratũringĩrĩria mũno, ũhoro wa kũmũrutĩra wĩra na gũciara maciaro. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhanda kĩndũ Ngai aurie mbura wage gwĩka atĩa, kũgetha kĩndũ.
by the way nĩ tũrĩ arĩmi gũkũ nĩ andũ anini matarimaga na mũndũ ũrĩa wahanda mbere kwaria ma ndarĩ hĩndĩ agagakĩ ndarĩ hĩndĩ no kĩgũta kĩrĩa kĩhandaga thutha riũa rĩkoragĩrĩra mboco akauga gũtirarĩ kĩme no kĩmera kĩrarĩ kuo andũ arĩa angĩ nĩ marekirie atĩa nĩ maragethire rekei tũgĩe na kĩo wĩra-inĩ wa Ngai na ndũkanareke wĩra wa Ngai ũgwe wĩ harĩa ũrĩ na nĩkĩo ndeta andũ arĩa manatongoria nĩ tondũ ithuĩ tũtiahoririe tawa tuthiĩte tũnenganĩrĩirie na ndũrĩ hĩndĩ ũkũhora nginya kũrĩ arĩa marĩ kuo ta tũgakena mũno nĩ chance ĩno ya atumia nĩ twendete ona ithuĩ kũheo kanya rĩgakenaga tondũ we tũmwanya tituoneki kana tiguo tuthiĩte wega na Ngai nĩ atũtwarĩte wega na rĩu no nyende tuone athuri a kanitha arĩa magĩũkire fellowship ĩno nĩgetha magĩtũgeithie nĩgetha atwarikire ũrĩa wĩku atwarikire mũtungatĩri thuri wa kanitha wothe ũkĩte fellowship ĩno. I think tunaweza karibia. Bwana asifiwe. Njuge ndĩ mũhonoku na nĩ Ngai nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo kinya kahinda-inĩ gaka. Amen. We are planted for fruitfulness. Bwana asifiwe. Na niguo before I give meroga I want to share something about Ngai ekunirithagĩra ũhoro wa Joseph. Bwana asifiwe. Juthubu rĩrĩa aikirio irima-inĩ aregire gũkua tondũ nĩonekete arĩ na kĩro gĩa gũciara. Ngai nĩonete mũndũ ndatigĩte gwĩka atĩa. So if you are not fruitful, even pruning and kwenda gũthiĩ to the next level, tarĩu ndoraga mĩtĩ hau nja hakwa ya avocado. And when I was pruning them, ndaroraga nĩ ũrĩkũ ũtekĩte atĩa, ũrĩa ndatemire nĩ ũrĩa ũtaciaraga na ndwarĩ na kĩro. Bwana asifiwe. So I think Joseph went ahead and did mighty things in an exile land. Bwana asifiwe. So tũthiĩ na mbere tũkĩendaga gũkorwo twĩ fruitful nĩguo favor ya Ngai ĩtũbuate kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Bwana asifiwe. Na twathiĩ na njĩra icio cia Mwathani he ũndũ ngwenda wĩrĩ ũcio ũikarĩte hamwe na niĩ ngĩrĩkia hamwe nawe ngĩrĩkia atĩ he hĩndĩ gakinya uge this is more than what I prayed for. Bwana asifiwe. No amũgeithio mwĩre ũguo this is more than what I to maũndũ marĩa magariũka mwena waku megũkorwo maingĩ gũkĩra maũndũ marĩa wekire atĩa wahoire. Mungu awabariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Njuge ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ amenyereire na akanjĩka wega nĩ tondũ wa ageni njĩtagwo Catherine Wangui wa Mwangi na nĩndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩega kĩa Mwathani na nĩguo tũthiĩ na mbere na kũrĩithio, nĩguo tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro mega na kĩrĩa gĩothe ũrĩhoyaga Jehova nĩ arĩtuĩkaga wa gũkũhe. Bwana asifiwe. O toguo atumia twaina atĩ ũtungatĩre Ngai. Kũrĩa kaburi-inĩ gũtirĩ gũtungata. Tũtungate rĩu tũtagatungata rĩngĩ. Ũtungate ũtakũrora thutha, ũtungate ũtakuona irĩma nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ ona gũka gĩikaro gĩkĩ ndũkĩte o ũguo. Ũkĩte nĩguo tuĩke wa gũtungatĩra Ngai ũiyũrĩrĩrio nĩguo hote gũciara maciaro. Mungu awabariki na awatendee mema. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Geithiai Mwathani arogocwo. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku. Jesu nĩekĩte ngoro yakwa wega igũrũ rĩa kũmenyerera na kũndungatĩra. Mwathani arogocwo. Ngai wa kũmwĩhoka na kũmwenda makĩria na kũmwĩra atĩ nĩ ngwenda gũkinyũkia nginyo iria arakinyũkirie nĩgetha gatuĩka wa kũhotana. Mwathani arogocwo. Mweri ũyũ nĩ tũraririkania ũhoro wa gũkũra. Mwathani arogocwo. Uga gũkũra. Mũndũ akũraga atĩa? Umaga harĩa gathiĩ wakuruma kanjĩria gũtangatanga ũgeka atĩa nginya ũgakinya gũthiĩ na njĩra yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ciugo icio nĩ ikũndirikanagia ũhoro wa gakenge. Na gakenge kanyua kĩ iria to gatikũrĩte. Mwathani arogocwo. Ndiũ kana we kuma rĩrĩa wahonokire kana rĩrĩa waingĩrire nyũmba ya Ngai kana rĩrĩa wetire mũkristiano kana nĩ ũkũraga.
kana ũtũraga ũrĩ o gakenge. Mweri ũyũ tũraririkania ũhoro wa gwĩka atĩa, wa gũkũra. Tũtige gũtũra tũnyuaga o karia, twanjĩrĩrie kũrĩa kĩ, irio icio nyũmũ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha twakũra, maandĩko ma kũndirikanagia atĩ ona nyoni nĩrionaga gwa kũmba. Mwana ndũngĩmũria agwĩkĩre ũndũ, ithe tondũ no wakũra watuĩka ta ũguo njigana, no ngũhe ũteithio. Mwathani arogocwo. Tondũ no ngũnyite guo, koguo rekei tũkũre ta Kristiano, rekei tũtige gũtũra tũrĩ o tũkenge. Mwathani arogocwo na twĩke maũndũ mega. Amen. Ndaigua nĩ mũtongoria twĩte ũmwe witũ ete mũtungatĩri. Na rĩu tondũ nĩ ndatigwo haha, rĩu nĩ nguoya jukumu ĩyo nĩgetha njĩte mũtungatĩri witũ nĩgetha atuĩke wa gũthiĩ na mbere. Okay, evangelist, wambe ũke ũthome ithoma nĩgetha mũtungatĩri nake agĩcoke agĩũke. Tũgũthoma Ezekiel 47. Ezekiel 47, 1 to 12. Ezekiel 47. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku na ngamenyererwo nĩ Kristo. Tũgũthoma Ezekiel 47, 1 to 12. Na gĩkorwo nĩ muonete tũtwarane twĩ hamwe. Then he brought me back to the door of the temple, and behold, water was issuing from below the threshold of the temple towards the east, for the temple faced east. The water was flowing down from below the south end of the threshold of the temple, south of the altar. Then he brought me out by way of the north gate and led me aloud on the outside to the outer gate that faces towards the east, and behold, the water was trickling out on the south side. Going on eastward with a measuring line in his hand, the man measured 1,000 cubits and then led me through the water, and it was ankle deep. Again, he measured 1,000 and led me through the water, and it was knee deep. Again, he measured 1,000 and he led me through the water, and it was waist deep. Again, he measured 1,000 and it was a river that I could not pass through, for the water had loosened. It was deep enough to swim in, a river that could not be passed through. And he said to me, Son of man, have you seen this? Then he led me back to the bank of the river. As I went back, I saw on the bank of the river very many trees on the one side and on the other. And he said to me, this water flows toward the eastern region and goes down into the Arba and enters the sea. When the water flows into the sea, the water will become fresh. And whenever the river goes, every living creature that swims will live, and there will be very many fish. For this water goes there, that the waters of the seas may become fresh. So everything will live where the river goes. Fishermen will start beside the sea, from Egedi to Eneglaim. It will be a place for the spreading of nets. Its fish will be of very many kinds, like the fish of great sea. But its swamps and marshes will not become fresh. They are to be left for salt. Number 12, and on the banks
on both sides of the river, there will grow all kinds of trees for food. Their leaves will not wither, nor their fruit fail, but they will bear fresh fruit every month, because the water for them flows from the sanctuary. Their fruit will be for food, and their leaves for healing. Bwana abariki masomo yake. Tunaweza simama kidogo mbele zake Mungu. Kwina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene naoe ya mariketio mathira
rũĩ rũcenjagia, rũĩ rwĩkanagĩra hinya, rũĩ rwa muoyo. In the name of Jesus, na tufungue mioyo yetu mbele zake Mungu, na tufungue mawazo yetu kwake, ili Mungu akashukisha neema yake kupitia kwa neno lake, katika jina la Yesu Kristo. Nitwakwambararia Ngai, nitwagutia, nitwanenehia rĩtwa rĩaku, nitũiga wĩ mũtheru hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Umetukusanya mahali hapa ukiwa na kusudi jema. Umetuleta kikaoni hiki ukiwa na kusudi la kutubadilisha, ukiwa na kusudi la kutufunza, ukiwa na kusudi la kutujenga. Tuomba Bwana ukatimize kazi yako juu yetu. Tuomba Bwana Roho wako akashuka na njia ya kipekee juu ya maisha yetu. We give you praise, O Lord. We honor you for who you are. We thank you for this meeting, O God. We thank you for your word. We thank you, dear Redeemer, hata kwa kutufanya tuwe katika mpango wako. Pokea ibada kutoka udani wa mioyo yetu. Mukira rugosho, mukira riri, mukira gĩtĩo, mukira ngumo, mukira gwĩkĩrĩrwo guothe. Hinya no hoti nĩ ciaku Ngai, nasi twanyenyekea ili wewe uinuliwe juu yetu, na uinuliwe katika neno lako, na uinuliwe katikati yetu. Pokea ibada, pokea sifa katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba. Amen. Tumipigie Bwana makofi tunapoketi. Nĩngwenda o rĩngĩ kũmwerokam gĩikaro-inĩ gĩkĩ katika ushirika wetu wa jioni. Asanti kwa kuja. Ambia mwenzako asanti kwa kukuja. Tugaga ti kawaida kuitana na andũ magoka, lakini tuliambiana tangia mwanzo. We know we give value to these fellowships, kwa sababu at the end of it all nitũrabatara kũgĩaga na handũ tũroka gwakĩka na gwakwo ngoro citũ, ona kwĩrwo ndeto icio cia igũrũ, kwĩrwo maũndũ mau tũtatindaga namo mũthenya, tũtatindaga namo mabuku-inĩ ma ofici, tũtatindaga namo mĩgũnda na hũma cia kũrĩma. Kwĩrwo maũndũ mau magatũtũria tene na tene. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni vizuri kuanga na wakati kama ule wagũkaga kwĩhe ngoro yaku na mũtũrĩre waku handũ ũngĩrĩithĩka na ũngĩakĩka na ũngĩthondekeka thĩinĩ wake Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Kĩririkanaga atĩ ona ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko wa Ngai, na Mungu anaendelea kutujenga. Mungu wako katika kazi yake ya kutujenga, kutuelekeza kule anataka tuende. Na ũndũ ũmwe gũkĩrĩ nĩ atĩ tũrĩ mwako wa Ngai, nĩ twagĩrĩire gũkĩneana kũrĩ ũcio chief architect, nĩgetha akĩrute thĩinĩ witũ the version of the building he did start in us. Tondũ o mũndũ kwĩna version ya mwako wa Ngai thĩinĩ wake, na no nginya twĩneane moko-inĩ make ũcio mwaki, nĩgetha thĩinĩ witũ agĩthondeke mwako ũcio erirĩirie gũthondeka thĩinĩ witũ. Ndĩ mũhonoku, Yesu Kristo nĩ mwathani, ameniokoa hata jioni ya leo. Mbere ya tuingĩrĩte kiugo-inĩ, ningetaka kusema tuko katika wakati mgumu kama kanisa, wakati tumeachwa na mke wa moderator wetu, mama wa kanisa, Rate Winnie Wajiro wa Thego, and the whole church is in that mood.
Na kwa hivyo ni vizuri kila mmoja wetu achukue jukumu la kuomba na ile familia, kuomba na moderator wetu, kusimama na yeye na kuomba ili nguvu zake Mungu ziendelee kuonekana. Vile vile hata hapa kwetu nitoe kwena family igere iramon kore ya Shaddai, kwena family I think ya Guyo, na kwena family kore ya Bethlehem ya the Kingoris. So we also need to stand with them. Turabatara ithuothe kurugama na andu acio ni tondu ni aitu o tukiririkanaga ihinda riri ni ihinda iritu rina maundu maingi bururi-ini, rina maundu maingi family-ini, rina maundu maingi matura-ini, rina maundu maingi. The other day on Monday ndiratendire bario ya kamwana turamentaga kuria Ebu, a very young man who died via road accident kamiaka 31, and it was ni horora hurire muno ni tondu I was remembering how I was mentoring that boy. Ndiramwita kimwana ni tondu no kimwana onogo ni kiikanitie kirakiri na mwana, but he has left a very young family through road accident. Kwa hivyo tuko wakati mgumu sana katika nchi yetu, ndio raigwa ikuo, raigwa maundu maige na tukiaria uguo na andu angi tukwaragia rucini ni tukuririkanagia onore maundu maria me kanitha-ini ni maritu muno. Na mchungaji mwingine asubuhi akaniambia, unajua mchungaji, ni kuna ugumu hata wa kukaa katika utakatifu wakati huu. Praise the name of the Lord. Maundu maria marahukite ungiaga kwimenyerera no maguikie uikarage we murakaru thaa ciothe. Haro ona no maguikie uikarage we muhana ta mundu we na matuhu kiongo. Ona no maguikie origanirwo na wirigwo ngoro-ini yaku na uikare utare na hinya wa ngoro wa witikio. Na mane mahinda maria muindi wa rwimbo tuinaga 163 nyimbo citu cia kuinira Ngai, hingo ikirie guthira ya roho gwika atia onamo matuku maithiriro ti mangi no maya twinake mundu uria mugi ni emenye. Jina la Bwana litukuzwe. Na muini ucio akaguuririo ni Ngai agakirwo roho ari na maithori akiririra ngoro iria ciagite ki kumwihoka na ciagite wihokeku. Akiririra ngoro icio. How I pray that none of us, anikio mishamanio no ni afata muno hindi iria iroka igamba gutuohora maundu-ini mau ma gutuhe mbugugu nyingi na maundu maingi. At least tunatulia kusikiza neno la uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Na kahinda gaka ni kafata muno na ni kega muno, as we remind ourselves that we are in a very precarious moment. Ihinda iritu ritaramenyeka bururi uri ikaratea, taramenyeka nona kanitha, what is the direction, what is right, what is the right thing to do. Lakini mundu wothe ugugiikara eiguite na mundu wothe ugugiikara ehugite ngoro-ini yake, ucio ni egwitiria ihinda riri. Jina la Bwana litukuzwe. Ndukire ucio ungiikara weiguite, keep watchful, be vigilant, stand, ni tondu twi mahinda mogwati. We want to speak about the journey to fruitfulness. Kana rugendo rwa gututwara maciaro-ini. We remind ourselves or we excite ourselves na thimu iria twinayo ya mwaka uyu, Psalm number 1 verse number 3. Rekoretwo igitwariria norikiru muingi muno, gatwira mundu ucio murathime, that person who is blessed. Tukerwo na tukaririkanio he maundu agiriire gutigana namo
nigetha etheme gũtuĩka corrupted. Still ĩgatũririkania he maũndũ agĩrĩire gwĩkĩrĩra nigetha atũrie riri wa ũtheru na riri wa wagĩrĩru wa kĩrĩa kĩahandirwo thĩinĩ wake. Mũndũ ũcio agĩka maũndũ mau agakĩhaananio na mũtĩ mũhande mĩtaro-inĩ ya maĩ ũrĩa wĩna maũndũ matatũ. 1, ũciaraga maciaro o ihinda rĩaguo rĩakinya. Number 2, mathangũ ma mũtĩ ũcio matihohaga kana matiũmaga. Number 3, ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ũcio ekaga nĩũgaacagĩra. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩna hinya na nĩ kiugo tũrabatara ithuothe tũrikĩre thĩinĩ wakĩo. But allow us today to dwell on this area nĩ tondũ nĩyo tũkũmove nayo mweri ũyũ, the area of journey to fruitfulness. Tũtongoretio nĩ ciugo icio twathoma Ezekiel 47 verse 1 through to 12. Na maandiko yanena kuhusu mto wa uponyaji, or what we can call river of healing, ama mto ambao unaleta uponyaji pahali popote unapopitia. I want us to exhaust this. Nĩ tondũ rũĩ rũrũ rwohonio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga it was flowing from the temple. Ulikuwa unatoka katika hekalu, na ulipokuwa ukitoka katika hekalu, mahali popote huu mto ulipopitia kulikuwa na mabadiliko. Nĩ kwagĩire ũgarũrũku. Nĩ wega tũririkane that in the Bible, the location harĩa hekalu yakĩtwo Jerusalem gũtiarĩ na rũĩ. It is good to understand that. Theologically, Jerusalem, there is no literal, physical river. No, thĩinĩ wa rĩũmbĩro rĩa thĩ, mũgũnda-inĩ wa Eden, and you know Eden means the presence of God. Eden eminaga gũkorwo ho kwa Ngai. If you read Genesis 2, verse number 10, nĩ arĩtie atĩ nĩ kwarĩ na rũĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa Eden. Kulikuwa na mto katika lile shamba la Edeni. Ũngĩhota now to relate ũhoro wa rũĩ rũrũ rwa muoyo rũrahũrwo mbica nĩ Ezekiel, that there is a river flowing from the temple. You can now give a picture ya hekalu as the place of God, or the place where God dwells. Kana gũkorwo-inĩ kuo kwa Ngai, the presence of God. Na ũngĩthiĩ ũgĩthathaũranagia ndeto ĩyo, where God put a center of creation, that is Eden, harĩa presence yake yakoragwo, maandĩko makoiga nĩ kwarĩ rũĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa Eden. And this is a picture tũrahũrĩrwo nĩ Ezekiel, atĩ handũ harĩa hothe Ngai arĩ, kĩrĩa kĩonekaga nĩ kĩonekaga kĩndũ kĩna muoyo. Jina la Bwana litukuzwe. Nĩ kũgĩa na flow ya muoyo. Nĩ tondũ rĩũmbĩro-inĩ thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. But the Bible portrays a picture ya rũĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa Eden
na thĩinĩ wa mũgũnda ũcio wa Eden nĩkuo kwaheanĩirwo muoyo. Ugani ameni. Nĩkuo kwaheanĩirwo muoyo. The river of life. Ũngĩcoka ũrore mũico-inĩ, if you go to Revelation 22 verse 1 and 2. Revelation 22 verse 1 and 2. Ege project no tuhote guthie tukiroraga ndeto ĩyo wega. Revelation 22 verse 1 and 2. You get that the angel showed me the river of the water of life. Ati mũraika gĩthama-inĩ kĩa Patmos akĩheana guorio kũrĩ Johana, you know, akĩheo this revelation ati agĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ make ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio rumĩte thĩinĩ wa gĩtĩ kĩaũ, gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai gĩa Gatũrũme. Jina la Bwana litukuzwe. John is bringing the completeness of what we are going to speak today. Ũhoro wa muoyo ũrĩa wonekaga hau Ngai arĩ. At the end of it all, na no ego gĩthiĩ na mbere na that verse, tondũ kiugo kĩroiga na rũikũrũkĩte kĩng'aratũ-inĩ gĩa itũũra rĩu gatagatĩ, na mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, ona mũrĩmo ũrĩa kwarĩ mũtĩ ũrĩa wa muoyo ũgĩaga maciaro. Haleluya. Ũgĩaga kĩ? Maciaro mĩthemba 12. 12. Ũgĩciaraga maciaro maguo o mweri o mweri. Namo mathangũ ma mũtĩ ũcio marĩ make. Read that again. Marĩ ma kũhonia ndũrĩrĩ. The river of life. The river of healing. Praise the name of the Lord. Ũngĩthoma Psalm number 46. The fully 46 verse 4. I want us to go very slowly on this because I would wish you to capture what we may wish you to get. The fully 46 verse number 4. You get it's like a prophecy. Yaheanagwo nĩ mwandĩki wa thaburi ĩno. Ũhoro wa rũĩ. You know, rũĩ rũheanaga muoyo. Rũĩ, I'm waiting for it. Maandĩko maroiga kwĩna rũĩ, mĩtaro yaruo ĩkaga atĩa? Ĩkenagia itũũra rĩa Ngai. Hallelujah. There is a river that makes glad the city of God. Rũkenagia itũũra rĩaũ o kũu kwamũre kwene gĩikaro kĩa ũcio wa igũrũ mũno. The river of life. Rũĩ rũkenagia itũũra rĩa Ngai. That makes glad the city of God. This is a prophecy that there is a river whose streams make glad the city of God. Thimu itũ ĩratwĩra mũndũ ũcio mũthingu na mũtheru ahanainio na mũtĩ mũhande mĩtaro-inĩ ya maĩ ũrĩa ũciaraga maciaro hĩndĩ yaguo yakatĩa yakinya. Let us expound this briefly. Open with me John 7 verse number 38. Johana mũgwanja mũhari wa 38. John 7 verse 38. Nĩgũkũrehera mbica ĩngĩ ya what are we talking about? No, tũraria ndeto irĩkũ? Kiugo kĩroiga whoever believes, ũrĩa wĩhokete niĩ kũgerwo atĩa ndainĩ, out of his berries
ndaine yake nĩ kũriumaga njũĩ ciake cia maĩ me muoyo, o ta ũrĩa maandĩko mekĩte atĩa, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Jina la Bwana litukuzwe. I pray that today you get this revelation. Ati he mbica Ngai arenda kũrehe mbere tuona kĩoneki kĩrĩa kĩa Ezekiel kĩronania rũĩ rũra flow from the temple. Twacoka twerana ati gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩ, because the temple is a representation of where God is, or where God dwells, or where God is met by his people. Twera noguo twacoka tuona rũĩ rũrũ rĩ nĩ atĩa rwĩkaga from the beginning, or rĩũmbĩro rĩa thĩ, until the revelation of John. Atĩ nĩ kũrĩ na rũĩ rwa muoyo rũheanaga muoyo na rũkahonania. Jina la Bwana litukuzwe. Another angle is coming through the word of God. Ati ũrĩa wĩhokete Ngai ndainĩ ciake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ make ma muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Jina la Bwana litukuzwe. Let us understand about the temple briefly, so that we may grow from there. Tukurie this revelation from a point of understanding. Ogithoma Thaburi 11 verse number 4. Psalm 11. Those who are noting down, you can note those verses down. Thaburi 11 mũhari wa 4. It talks about the heaven. Tarora kiugo gĩkĩ, Jehova arĩ o kũu thĩinĩ wa hekarũ yake theru. Jehova rĩ, gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩ o igũrũ. Maitho make nĩ macũthagĩrĩria ciana ciake cia kĩrĩndĩ, imone ciake nĩ iciroraga. Nĩ wega gũthoma Gĩkũyũ ũrĩa kĩagĩrĩire. Jina la Bwana litukuzwe. Te imone ciake nĩ iroraga kĩrĩndĩ kĩrĩkũ kĩu gĩake. Put it in English. Nĩgetha tugerie to understand what, when the Lord is talking about the temple, the Lord is in his holy temple. Te mwathani hekalu-inĩ kĩ yake. The Lord is on his heavenly throne. He observes the sons of men. His eyes examines them. Note those wordings. They are very key to us today. Ati maitho ma Ngai nĩ maroraga, you know, nĩ monaga andũ acio ombĩte hekalu-inĩ yake, because the Lord dwells in his temple, in his holiness. Note that verse. Ũngĩthoma Johana 2, mũhari wa 19. John chapter 2, verse 19 and 20. Jesu we mwenyewe akeruta ati we niwe hekalu. John chapter 2, verse 19. Tura gutinda ngiruta yakwa. John chapter 2. Imekuja. Nake Jesu agĩcokia ũhoro wa kĩmera. Tondũ nĩ wore arĩria. You get it? Ati mumomore hekalu ĩrĩkũ? Ĩno no mĩthenya ĩtatũ. Nĩngamĩcokia kũ? Compare that with Psalm number 11. You compare that with Psalm number 11. That mwathani Ngai niwe hekalu. He is the temple.
nake Jesu nĩoka na kwĩra arutwo ake kana andũ arĩa mendaga gũkamũraga na kũmũnina, akĩmacokeria ũhoro akĩmera, thariai hekarũ ĩno. No mĩthenya ĩtatũ nĩngeka atĩa? Verse ĩyo ĩngĩ, next verse number 20, nĩngamĩcokia igũrũ. Na mũndũ haya, nao Ayahudi magĩkiuga atĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ ĩninĩte mĩaka 46 ĩgĩka atĩa? It's a long journey. Nawe githĩ ũkũmĩcokia igũrũ mĩthenya igana? 3. Note atĩ Jesu Kristo areruta tarĩ we hekarũ ĩrĩa yokire to dwell amongst the creation of God. Praise the name of the Lord. Jesu areruta kũrĩ andũ akamera, niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ, niĩ nĩ niĩ hekarũ. Ona John nĩoigire ũguo, kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ, tondũ Mwathani we mwene nĩwe hekarũ ĩrĩa theru. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, harĩ noke ngumo kũu igũrũ, because Jesus is presenting himself as the temple. Jina la Bwana litukuzwe. We niwe hekarũ, na akiuga rĩu as God himself, God in our midst, niwe hekarũ. Na harĩa hangĩ nĩtũkwĩrĩtwo mũndũ wothe now wĩtĩkagia Jesu Kristo. Hallelujah. You remember that verse, John 7:38. Mũndũ wothe wĩhokete Jesu ndainĩ ciake nĩ kũriumaga njũĩ cia maĩ make ma muoyo. Ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tũratwarana rũgendo rũrũ. Jina la Bwana litukuzwe. Na hau agakĩrĩkia, na no hekarũ ya mwĩrĩ wake. You know, haya, read 1 Corinthians chapter 3. Ndĩrenda tũtwarane ũguo nĩgetha tũingĩre what was Ezekiel talking about this liver ĩrĩa yoimire kĩburo yanjia gũthimwo harĩ kũndũ gwakinyĩte maĩ. You know, ankle deep, knee deep, waist deep, ginyagia rũĩ rũu rũtingĩhĩtũkwo nĩkĩ? Nĩ mũndũ. I want us to get a background of that. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17. 1 Corinthians, Korinitho wa mbere 3 mwari wa 16. Kiugo kĩa Ngai Paul akĩra andũ a Korinitho, and the word of God is God himself speaking. Kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ inyuĩ kĩ? Inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩwe ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Kaĩ mũtoĩ that whoever has been brought into Christ, mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa Kristo agetĩkia Jesu na akamũhoka na njĩra ya gũthambio na thakame yake, mwĩrĩ ũcio wa Jesu Kristo ũgatuĩka nĩ hekarũ ya Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Kanitha ũyũ mwĩte wa wĩtĩkio, niĩ nawe Ngai agatwĩta tũkerwo nĩ ithuĩ hekarũ. Nĩ ithuĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ ũndũ mũndũ angĩkorwo nĩ aronũha hekarũ ya Ngai rĩ, ũcio no onũhwo nĩ Ngai we mwene. Nĩ ũndũ hekarũ ya Ngai nĩ nyamũre, nayo hekarũ ĩyo no nĩ inyuĩ. Out of their bellies, praise the name of the Lord, nĩ gũgatherũkaga njũĩ cia maĩ make ma muoyo. Paul now brings an idea that whoever mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Jesu Kristo, ithuothe nĩ tũtuĩtwo hekarũ theru ya Ngai.
And we have a responsibility ya gũikara na ũtheru ũcio, gũikara na ũhoro ũcio, nĩgetha nda-inĩ citũ gũtikanoime maĩ ma kũninana kumage maĩ ma muoyo. Jina la Bwana litukuzwe. 2 Corinthians 6 verse 16. 2 Corinthians 6 verse 16. Korinitho wa kerĩ ithathatũ mũhari wa 16. Nayo hekalu ya Ngai rĩ yakĩhota atĩa? Hekalu ĩyo, you know, nĩ harĩa Paul arehaga controversy. Where is fellowship? Where is relationship? You know, andũ acio matetĩkĩtie Ngai mangĩnyitana atĩa? Kũngĩgĩa, you know, ngwatanĩro ĩrĩkũ? Where can we get the fellowship? Nayo hekalu ya Ngai rĩ yakĩhota atĩa kũrĩkanĩra nao na mĩhianano? Amwithuĩ, Paul repeats the word in the 1 Corinthians. Amwithuĩ nĩ ithuĩ hekalu ya Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Hallelujah. Mũtiuge amen. O ta ũrĩa Ngai oigire atĩrĩ, nĩ ngũtũũra thĩinĩ wao na njĩkage atĩa? These words are very powerful. Na njerage gatagatĩ-inĩ kao ngũgĩtuĩka Ngai wao na matuĩke andũ akĩ? Andũ akwa. The completeness of the temple of God. Jina la Bwana litukuzwe. We finish that by talking about just like tũtigũtinda tũgĩthoma hau. Revelation 21 verse 22. It talks about how twaina atĩ kũu igũrũ, twakinya igũrũ gũtigakorwo kwĩna bata wa hekalu ta ici ciakagwo gũkũ thĩ. Because we shall meet with the Christ who is the temple together with us, and we shall dwell in the presence of God. Jina la Bwana litukuzwe. Out of that now, nĩguo Ezekiel ararehe mũhiano, you know, a prophecy atĩ nĩgũkagĩa na kanitha, toguo Paul aroiga, gũkabũrwo rũĩ, na kũrĩa guothe rũĩ rũrũ rũkageraga nĩgũkahonagwo, na nĩgũkagĩaga na muoyo, na nĩgũkagĩaga na maciaro. Hold that a bit. Hold that a bit. Praise the name of the Lord. Read with me Zechariah 13 verse number 1. Zechariah 13 verse 1. It is another prophecy in line with this of Ezekiel. Yale prophecy ya Zechariah. Ĩroiga ona ningĩ mũthenya ũcio rĩ nĩgũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa andũ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. This is a prophecy of Zechariah. Nĩgũgathikũrio gĩthima nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa andũ. Nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya Daudi, na ona ũndũ wa andũ arĩa matũũraga kũ? Jerusalem. Nĩguo mekwo atĩa? Nĩguo mathambio na mathirwo nĩ kĩ? Nĩ mehia ona mathahu mothe. Hallelujah. There was a prophecy in the Old Testament ya kuonania kanitha, mũhiano wa kanitha ũyũ ũgaikara atĩa mahinda mau ma kũrigĩrĩria. Because in the Old Testament we look at we see, you know, andũ a Isiraeli macamanagia na Ngai hekalu-inĩ. Now hekalu ĩno in the Old Testament nĩyo ĩkĩte na Jesu Kristo we mwenyewe nĩwe hekalu. Agacoka acio etĩte othe mwĩrĩ ũcio ũgatuo nĩguo hekalu ya Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩa Zekaria gĩgakerwo atĩ nĩgũgathikũrio gĩthima, na kĩo gĩthima nĩ Jesu Kristo.
where there will be a flow, nĩgũkagĩa na flow ya ũtheru nĩ ũndũ wa nyũmba ya andũ arĩa metĩkĩtie, o andũ acio matũũraga Jerusalem, nĩguo mathambio mathirwo nĩ mehia ona mathahu mothe. Hallelujah. That is a promise that there will be cleansing from sin and every uncleanness. A river symbolizes life from God. Handũ hothe ũkona handĩkĩtwo ũhoro wa rũĩ, rũkoragwo rũgũ symbolize ũhoro wa muoyo kuma kũrĩ Ngai. It also symbolizes blessings that flow from his throne. Irathimo iria ciflowaga kuma harĩa hatheru, iria itarehagĩra mũndũ thĩna kana kĩeha. Jina la Bwana litukuzwe. It symbolizes that. Temples, a little bit of another background. Igiakwo, hekalu cigiakwo, ũngĩthoma thĩinĩ wa Exodus 30, mũthiĩ mwĩke study no. Exodus 30 verse 17 to 21. Exodus 17 to 21. Hekalu igiakwo nĩ gwakagwo a pool, handũ ha gwĩthambĩra, nĩgetha aruti a magongona magethambaga na pool imwe ciarĩ nene mũno. If you read Exodus 30:17, harĩ handũ handĩkĩtwo hekalu nĩ hakagwo gathima ga gwĩthambĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai matanaruta magongona, nĩgetha matigakue makiruta magongona mbere ya Ngai. Hallelujah. Atĩ nĩgetha matigeke atĩa? Matigakue nĩ ũndũ wa mathahu mao, ona mathahu ma andũ arĩa mokaga kũruta magongona. It was a requirement that for the purposes of the priests to wash before they approached the altar, there was a creation of basins within the temple. Ũngĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ wa 1 Kings chapter 7 verse 23 to 26, nĩ ũkũrora mũndũ gwĩtwo Solomon, tondũ that was the greatest temple yakĩtwo no nene wayo. Mũndũ gwĩtwo Solomon akire ta swimming pool. Rĩu athĩnjĩri Ngai to gwĩthamba moko kabĩcĩni-inĩ karĩa ka hekalu ya mbere nĩ gũtoboka, ĩra ũcio ũngĩ gũtoboka. And this is the idea I would wish you to capture. Magatobokio hau. For what? For bathing, cleansing, so that they may not die. Tondũ Ngai nĩ mũthũri wa mehia. Ngai nĩ mũthũri wa thahu o wothe, and he cannot entertain any kind of wickedness. And nĩkĩo kiugo gĩa gitũ kĩratwĩra kĩrĩa Ngai atũhete mwaka ũyũ. Ĩratwĩra mũndũ ũcio mũrathime nĩ ũrĩa ũtatwaranaga, who does not walk in the counsel of the wicked. Praise the name of the Lord. Who does not, stand in the way of sinners. Tondũ Ngai, he detests wickedness and any kind of sin. Ngai nĩ mũthũri wa mehia. And nĩkĩo Paul harĩa twathoma 1 Corinthians na 2 Corinthians, aroria andũ a Korintho, kaĩ mũtoĩ inyuĩ nĩ inyuĩ hekalu yao ya Ngai, na mũndũ angĩũnũha hekalu ĩno ona niĩ no ndĩmũnũhe. The Lord is a lover of righteousness. The Lord is a lover of holiness. Ngai nĩ mwendi ũtheru, Ngai nĩ mwendi ũthingu. Jina la Bwana litukuzwe. Let us see the benefits of a river. Nĩgetha thimu ĩno itũ ĩrĩa ĩratwĩra atĩ mũndũ ũcio akĩhaanainio na mũtĩ mũhande mĩtaro-inĩ ya rũĩ. As we see this picture, ĩrarutwo, mbica ĩno ĩrarutwo nĩ Ezekiel. Rũĩ rũrũ rũrafurũrĩ, rũreka atĩa na rũrathiĩ atĩa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga
ndona rũĩ rũu rũkiuma hekarũ-inĩ ĩyo, in any case rũĩ rũrũ nĩ ta kuonania ũkinyanĩru wa kĩrĩa kĩanjagia kuonekana kũrĩ andũ makũrĩte. Jina la Bwana litukuzwe. We are talking about the journey to fruitfulness. Tondũ fruitfulness ndĩngĩonekana gũtarĩ na ũkinyanĩru wa aina fulani. Gũtarĩ na ũkinyanĩru wa mũtĩ gũtirĩ maciaro makoneka. And therefore ũkinyanĩru wa ũtheru wa maĩ ma gũtheria ma kũnina mehia na mathahu mothe makuo nĩ kanitha ũyũ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo, wherever that church goes kũgĩaga na muoyo. Jina la Bwana litukuzwe. Kũrĩa guothe kanitha ũcio umagaraga ũgathiĩ kũgĩaga muoyo. Few things about 7. Number 1, the river, as we have said, brings life everywhere it goes. Number 1, ũndũ wa mbere wagĩrĩire kuonekana thĩinĩ wa maĩ maya maratherera kuma hekarũ-inĩ. Na maĩ mau nĩ ithuĩ, maĩ mau nĩwe, maĩ mau nĩ niĩ, maĩ mau nĩ andũ arĩa maikaraga in the presence of God. Ũndũ wa mbere, rũĩ rũrũ rũrerwo nĩ Ezekiel, it was to be into a paradise. Kũndũ kũu Israeli, kũndũ kũmũ, rũĩ rũrũ kũrĩa guothe rwageraga nĩ kwagĩaga na mĩtĩ na gũkagĩa na riri. Transforming Israel into a paradise. What does that tell us? It tells us thĩinĩ wa rũgendo rwitũ rwa gũkũra nĩgetha tũciarĩre Ngai maciaro, no nginya tũkinya handũ Mwathani atũige level ya atĩ harĩa hothe tũrĩ, there is a paradise kind of an environment. Have you heard that? There should be a paradise kind of an environment. Hallelujah. Ndũgĩtare hau ũrĩ, mũciĩ gwaku, biashara, yani nĩ twagĩrĩire kũgĩa na a taste ĩrocio ũngĩ kamũcamo ka wagĩrĩru wa igũrũ harĩa ũrĩ. Hapo uko, there should be a kind of an environment ambayo iko na uparadiso fulani. Hallelujah. Praise the Lord. Yani kĩriri kĩa ũngai, handũ andũ maraigua hapa ni kama nĩ ta Ngai oima haha. Nĩ kwĩ mũciĩ ũceraga ũkaigua anga gũkũ anga nĩ kũrĩ wega, kĩwega kĩa ũngai. Na kũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ ũiguage ta ũrahũrana na ngoma. Itũra rĩu tũrathikaga mwana ũcio, ona ũrarũgama kwaria ũkaigua ta arahũrana na maroho mekuo mathũku mũno. We should claim the paradisical environment wherever we are. Praise the name of the Lord. And wagĩrĩire kũhoya Ngai that when people meet you, because of this overflow, you know, tumai twa wega wa Ngai tutige gũkinya kũgo, should get an overflow. Hallelujah. Tũrabatara gũkuona wĩ mũndũ, yani tũkĩmiti nawe tũtiragio tu nĩ tũmaria. We have an overflow of paradise because you are there. Praise the name of the Lord. Number 2, rũĩ rũrũ rũrario nĩ Ezekiel ũhoro waruo. This river, the Bible records that rwathiĩ rwakora the salty river, the salty sea. Maĩ mau nĩ gũthera matheraga. It gives life to a dead salty waters. Yani kũrĩa rũĩ rũrũ rwafurũaga kuma hekarũ-inĩ rũraheo
ĩrĩa yarĩ iria rĩa cumbĩ, maandĩko makoiga flow ya maĩ maya moimaga hekarũ-inĩ maingĩra iria-inĩ rĩu, maĩ mau nĩ kũhona mahonaga. Jina la Bwana litukuzwe. The water got healed. What does that tell us? For us to get into a journey of fruitfulness, no nginya kĩrĩa kĩrarĩo, you know, twathiĩ twatuĩka consumed, twarĩo kũu tũthiaga mawĩra-inĩ maitũ, family-inĩ citũ, they should eat life in you. Hallelujah. It doesn't matter. Na nĩkĩo njĩraga Kristiano gũtiramakania kana ũciarĩirwo mũciĩ wa rogi kana mũciĩ wa andũ matoĩ Ngai. So long as you are coming from a flow of the temple kũrĩa muoyo umaga, these people should get life. Praise the name of the Lord. And therefore I want to charge the church tonight. Nĩngwenda kũmũcharge ta Kristiano a mũkũyũ. Wherever you go, nĩ ũrabatara wĩyũrie, have I brought life? Maĩ ma cumbĩ nĩ kũhona mahonete, kana ndĩ cumbĩ ndĩrongerera cumbĩ ũngĩ? Hallelujah. Are we together? Praise the name of the Lord. Sema amen, nisikie tuko pamoja. This water, of course, iria ndĩrenda wone mbica ĩno na nĩngwenda ũmĩone wega with this revelation. Atĩ iria inene, rĩrĩa ũcio ũngĩ iria inene rĩngĩhonio no iria rĩngĩ inene. Yeah. See, that is the truth. Tũmaĩ tũtũ twa ankle deep, ona tũngĩkorwo twĩ tũtheru atĩa, he kũndũ tũtangĩtwara ũhonio. Hallelujah. Nĩ ũraigua ndeto ĩno? Tũmaĩ, he tũmaĩ tũngĩtwarwo kũndũ tũtuĩke irrelevant. Handũ ha tũrehe ũtheru, tuo tũtuĩke nĩtuo twathũkio. That is the danger of the many Christians that we are having. Praise the name of the Lord. Tũroima hekarũ-inĩ, instead ya gũtwara an overflow na kũu tũtindaga, tũrathiĩ tũgakua mathahu na mawaganu na mehia magatũ overwhelm. Tũgacoka gĩko, tũgoka hekarũ-inĩ ĩrĩa twagĩrĩire kũruta ũtheru tũtware ũhonio. Nĩ tondũ harĩa tũkinyĩte, tũmaĩ twa ũtheru tũrĩa twĩ natuo nĩ tũtingiaru. Jina la Bwana litukuzwe. In the journey to fruitfulness, if at all this word will come to pass in our lives, no nginya tuthimwo nĩ Ngai, tondũ Ezekiel erirwo oya measuring line ũthime, you know, ũraihu maĩ magĩkora mamwe makinyĩte ankle deep, magĩthiĩ ũguo, no marĩa mathire kũhonia iria rĩna cumbĩ nĩ marĩa nginya mũndũ atangĩahĩtũkire. Praise the name of the Lord. What do I want to say here? For you, nĩgetha ũkagiria kũtuĩka influenced na thĩ ĩrĩa ũratũũra, no nginya iria rĩa ũtheru rĩkorwo rĩkũ-overwhelmete o nawe. Hallelujah. You must be overwhelmed by the righteousness of God for you to bring healing. Tondũ na kũrĩa thĩ, by the way, kũu thĩ mũtũũraga nĩ kũiyũrĩrĩire mehia. We nĩwe ũkĩte gũkũ nĩgetha ũiyũrĩrĩrwo na flow ya ũtheru wa Ngai, ũthiĩ ũkahonie thĩ already njiyũrĩrĩru na mehia. Thĩ ĩyũire cumbĩ, don't just joke with it. Na kũu thĩ kũiyũrĩrĩire mehia, tũtirathiĩ gũkora mehia matingiaru. Rũciũ ũngĩ mehia nĩ maiyũrĩrĩru na kũu. Yes, they are full. Iria rĩrĩ rĩna cumbĩ mũiganu. We nĩwe ũroima na flow hekarũ-inĩ harĩa Ngai akoragwo ũtware ũhonio.
Watch out. Wahota gũkua tũmaĩ twa ankle deep. Ũthiĩ ũkue mathahu. Ũkue mathahu handũ ho twarĩ ũtheru. Ũkue ũthahu na mehia. Number 3. The river grows dramatically. Kiwankeroiga the 1,000 cubits. Gethima makinyete ankle deep. Gethia ngogwo magikinya knee deep. Gethia ngogwo hatu ingĩ ngiri ĩmwe magikinya waist deep. Magikinya handũ nginya magikorwo mena overflow. The river grows dramatically from smaller beginnings into a bigger flow, impossible to cross. It is my prayer, Mwathani arondeithia, nigetha ndikanatuĩke overwhelmed. You know, ũngĩkora kĩmũiyũro ũkĩragĩra ũguo na itherũ, Bwana George, karũĩ ũkĩragĩra ũkarũga, ũkore kuurire mbura, rũĩ rũu rwatuĩka overflow, ona ndũngĩciria kũrũkĩra. That is the level the Lord wants us to get. Praise the name of the Lord. Handũ andũ a Kristiano marĩroragwo makoneka, these are beyond. Aya tũtingĩhota gũcokia mwena wa thĩ. Aya tũtingĩgarũra. We cannot cross them. They are beyond. Ya kũrĩa mangĩkinyĩrĩka nginya nĩ shaitani. Wega nĩ tũthiĩ harĩa hariku, harĩa shaitani atangĩũka, tondũ twaikara hũgũrũrũ-inĩ, shaitani ndagatũtiga. The journey to fruitfulness. You must desire to grow. No nginya desire gũkũra, nginya tigĩrĩrwo kĩrĩa kĩrabũrwo thĩinĩ waku gĩtingĩhĩtũkwo nĩ kĩndũ kana kĩhĩtũkwo nĩ mũndũ. You should get to a level of being feared by the world. Ati ona kwanyu nĩ kũĩkaine wĩ mũhonoku wega, he maũndũ tangĩ compromise. Praise the name of the Lord. You have to desire to get to those levels. No nginya ũcarie rũgendo rũu. Read with me Zechariah 4 verse number 10. Zechariah 4 verse 10. Na thaa ciakwa ciathira njĩrũ. Zechariah 4 verse number 10. Ĩngĩkĩrĩrwo hau no nĩ wega. Zechariah 4 verse 10. For whoever has, look at this verse. It's a very key one. For whoever has done what? Despised the day of small things, shall rejoice and shall see the promise in the heart of Zerubbabel. These 7 are the eyes of the Lord which aya. Ndũkadespise ke. Ndathoma vasi ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũhoro wa hekarũ. Aya, achana nayo, acha turudi kwa hiyo. Kwenda go capture. For whoever has despised the day of, ndukaire hau ũrĩ. Jina la Bwana litukuzwe. Tondũ out of kĩu kĩnini no kĩo Ngai ekũrera gĩkũre na gĩkinyanĩre. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. You have to get to that journey, to that level ya gũkinyanĩra. Read Matthew 13 verse 31 and 32. Matthew 13 31 and 32. Matthew chapter 13 verse 31. Matthew chapter 13 verse 31. Ekera na Gĩkũyũ. Kĩrewe ngĩ ya Gĩkũyũ. Na nigetha twĩririkanie ũhoro wa kĩndũ kĩu. You know, hau hathimirwo hatiarĩ horu. Hau ha maĩ magũkinya kĩ? Thũng'wa-inĩ ithe tiguo. Hatiarĩ horu. Tondũ no mo maĩ marĩa macokire magĩthimwo magĩkora rĩu nĩ magũthambĩra ithe tiguo. No mo ndũkaembe kũira mau makinyĩte kĩ? Thũng'wa-inĩ. Akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ,
Ũthamaki wa igũrũ ũhanaine ta kĩ? Na kahĩndĩ ga karitari karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda wake. The second, nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe. Hallelujah. Ndũrora ũrĩa ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mbeũ ya Ngai. Kambeũ kau kanini getagwo we. That seed of God that is called you. Nako karĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe, no gakũra rĩ. Hallelujah. Rĩrĩa ũcio ũngĩ gakũra. Nĩ Jesũ ũraheana. No gakũra rĩ, gakĩneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda. Gagatuĩka mũtĩ, na cio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩũka kũrara honge-inĩ ciaguo. You know, kamũtĩ kau gagekĩra maso. Tĩ nyoni cia rĩera-inĩ no ihote gũcuha kĩ? Honge-inĩ cia mũtĩ ũcio na ndunĩkange. Hallelujah. May the Lord grow us. Na tũririkane twĩ mbeũ ya Ngai. Twehanda wega mũgũnda-inĩ ũyũ, hekarũ-inĩ ĩno. Noho tũrĩkinyĩrwo tondũ mũthimi ũyũ ũretwo Ezekiel akĩheo kĩoneki gĩkĩ. Mũthimi nĩ aratwĩra nĩ gwathimirwo gũkĩoneka maĩ mamwe marakinya thũng'wa. Marĩa mangĩ agĩthima magĩkora nĩ makũra, nĩ maburo, nĩ maingaingĩha makinya kũ. Marĩa mangĩ nĩ makũra makinya njohero. Marĩa mangĩ gũgĩkinya handũ matangĩrũgĩka no ũcuimire. Hallelujah. Mũtĩ ũyũ ĩno mbegũ kwĩ hĩndĩ ĩrĩtuĩka mũtĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And you know also we are getting into our anniversary. No nginya twĩcirie, how are we growing up? Tũrathiĩ rũgendo rũrĩkũ rwa gũkũra? Twĩha. Are we gained muscles? Kũrĩ andũ maracuhĩrĩrwo kamũcara ka mbere ararĩ mũhonoku. Kĩnyoni kĩu gĩoka gĩacuhĩrĩra karũhonge kau, mũtĩ ũkagwa. Teguoi, agacuhĩrĩrwo kana kamwe ka mbere, kĩrathimo tu. Angĩ maroragwo nĩ irathimo cia Ngai. Angĩ maroragwo nĩ position ũgaikarĩra gĩtĩ ũkerigwo. Can this tree grow? Praise the name of the Lord. Jesu akĩheana ngerekano atĩ ũthamaki wa Ngai ũhana, you know, kahĩndĩ kau ga karitari. No kangĩhandwo, nĩko kanini mũno, no kahandwo in the temple of the Lord. Nĩ gakũraga na gagatuĩka mũtĩ mũnene. Jina la Bwana litukuzwe. The other point I would wish you to capture, ni atĩ this river is noticeable. Ndũngĩhitha rũĩ rũrũ. Rũĩ rwĩna overflow rũtingĩhithĩka. No ga stream ona nĩ kagaga kũmenyeka nĩ karĩkũ. Ga stream kanini no karige. Ithe tiguoi. No kĩmũrurumo kĩa maĩ, kĩrũĩ kĩnene, no gakĩngĩkĩriga. Ona nĩ kũĩkaine, ona mĩhaka mĩingĩ ĩgwetanagio na mĩhaka ya rũĩ. Ndorere ũcio ũngĩ ũmwĩre kĩrũĩ kĩnene. Mwĩre tu kĩrũĩ kĩnene. Tũtikwenda tũmĩrũĩ tũnini. Jina la Bwana litukuzwe. Turenda andũ maraflow, street ya gũthiĩ Goshen. Kĩrũĩ kĩu gĩtagwo Goshen. Gakorwo nĩ kĩrũĩ kĩna mũrurumo. Kĩrũĩ kĩu gĩtagwo Tumaini Erodadegwa. Gakorwo nĩ kĩrũĩ kĩna hinya, kĩramenyekana. Rĩrĩa ũcio ũngĩ mũcokere, kĩrũĩ kĩnene. Yeah, it will be noticed. Praise the name of the Lord. Na noguo Ezekiel ararehe mbica akoiga, atĩ ngĩkinya handũ ona nĩ gũtigatigire gũthima. Nĩ tondũ rũĩ rũu rũtingĩathimĩkire rĩngĩ. Tondũ nĩ mũndũ no athambĩri, ona mũthimi agĩtiga kũrũthima. Lakini ukiwa kidogo, tutakuwa ukipimiwa hata hewa. Ona tũmaũndũ tũingĩ nginya district-inĩ.
Ndũkonekana ta wĩ mũndũ ũreka ũndũ. Kindly tuĩka kĩrũĩ kĩnene. Tiga gũtuĩka karũĩ kanini. Don't dwell on these small streams. Grow ũtungata-inĩ. Grow to another level. Praise the name of the Lord. Ũingĩhe nginyagia tũmenyekage wĩ kuo. Ta rĩu ndonire Sunday nĩ twamenyire Jemaima. No taiguire Jemaima. Hallelujah. Andũ arĩa marĩ haha Sunday no tamonire mekuo. Tuĩka kĩrũĩ kĩnene. Don't hide. Grow into fruitfulness. Mũtĩ ũyũ wanjia gũciara maciaro. It will ever be noticeable. Ndĩkahithĩka. I want to finish with these other 3 points. The other point is the river gives satisfaction to whoever comes across it. This river gives satisfaction. Koiganera. There is an adding harvest. Kĩrĩa gĩothe kĩhande rũĩ-inĩ rũrũ gĩtigatiga gũciara. We shall ever reap a harvest from this kĩrĩa kĩrahandwo rũĩ-inĩ rũrũ. John 4 verse 10. John 4:10 to 14. John 4:10 to 14. Nake Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrĩ kũmenya. Hallelujah. Ciugo cia Jesu ciarĩ nditũ mũno. Na nĩ cithomaga rĩmwe ngoria. Rĩrĩ rĩmwe ndĩcithomaga ngona tarĩ hĩndĩ ndanjia gũcithoma. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩ, ũngĩrĩ kũmenya kĩrĩa kĩheanagwo no nĩ Ngai. Nduge nĩ Ngai. No kamenya ũyũ no ũrakwĩra ũguo. He maĩ nyue. Nĩwe ũngĩamũhoya kĩ? Nake nĩ angĩakũhe maĩ me muoyo. Nĩgetha kĩrĩa gĩothe kĩna gĩkuũ thĩinĩ waku kĩũragwo nĩ maĩ ma muoyo wa Jesu Kristo. Praise the name of the Lord. It gives satisfaction. Jesu acamania na mũtumia Mũsamaria. She was evil. She had all kind of wickedness. But the flow in Christ brought life. You know, therua maĩ ma Jesu Kristo ndũngĩetiririo nĩ gĩko kĩa rũĩ rwa Mũsamaria. Jina la Bwana litukuzwe. Wherever this river goes, it gives satisfaction. Praise the name of the Lord. Ũngĩmenya no ũraria nake, ũrakwĩra he maĩ. Ũngĩagarũra mbaũ ũmwĩre he maĩ make ma muoyo nawe ndũkanyota rĩngĩ. May the Lord remember the church at these latter times. Tukinyore level that whatever koronia ni arũme amwe, you know, imaramari ciajamanire mũtumia ta ũcio Mũsamaria. Ona rĩngĩ moimĩte amwe hekarũ-inĩ. Could be disaster. Tondũ tũmaĩ nĩ twanginya kĩ? Harĩa thĩ. But the overflow in Christ. Na arutwo a Jesu tondũ ona marĩ no tingiaru makorana na Jesu akĩaria na mũtumia ta ũcio makĩmũria, no, what are you doing here? Hallelujah. Number 6, the river unlocks economic activities. It unlocks economic activities. Harĩ handũ handĩkĩtwo guo. Verse number 10. Ezekiel 47 verse 10. Atĩ rũĩ rũrũ to mĩtĩ yakũraga mĩtaro, you know, hũgũrũrũ-inĩ. Takĩra verse Ezekiel 47 verse 10. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ ategi ciũngũyũ. Hallelujah. Atĩ ategi kĩ? Ciũngũyũ nĩ makarũgama hũgũrũrũ-inĩ ciarĩo. Na kuo kuma Enigedi nginya Enigiramu.
gũtuĩke gwa gũtambũrũkagĩrio mĩtego ya kũgwatia ciũngũyũ. Nĩ ũraigua ũhoro ũcio? Ciũngũyũ ciakuo igatuĩka o ta ũrĩa mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yacio ĩtariĩ, ituĩke o ta ciũngũyũ cia iria-inĩ rĩrĩa inene na cingĩhe mũno, ĩrangio ngĩ mũno. Economic activities. It is my prayer that tondũ Ngai atũrathima kĩroho-inĩ, ona maũndũ maya mangĩ maitũ mothe nĩ mekũhona. Our economic issues will be healed. Rũĩ rũrũ to mĩtĩ yakũraga, na nĩkĩo kĩrahingia thimu itũ. Ũndũ ũrĩa wothe mũndũ ũcio ekaga nĩ wĩkaga atĩa? Nĩũgaacagĩra. Praise the name of the Lord. The flow of this river even revives the economic activities. Maũndũ makaingĩha o mũno because there is an overflow. Finally, the river is a mark of new life. The river is a mark of a new life. Rũĩ rũrũ rũronania muoyo mwerũ. Nĩngwenda kuga haha, as we finish now, kĩu kĩarĩ gĩkuũ no kĩgĩe na kũriũka. Mũtiuge amen. Kĩu gĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro no kĩgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Because wherever this river flows, it marks a new beginning. That which was despised, kĩu kĩanyararĩtwo, no gĩtĩo rĩngĩ, no kĩheke gĩtĩo rĩngĩ. Kĩu kĩathũrĩtwo na gĩkamenwo, no kĩhumbwo riri nĩ maĩ maya, gĩtuĩke gĩa kwendeka rĩngĩ. Kĩu kĩariganĩire, wherever this river flows, it will be remembered. O ta ũrĩa kũgĩaga bũrũri, gũgatũũra itũũra rĩriganĩire, kũrogĩa na kaminũrũ ka discover, itũũra rĩu rĩkamenyekana rĩngĩ. May the Lord cause us that we shall not be forgotten, that the rejection spirit will crumble down, tũhumbwo riri wa kwendekana na wa gwĩtĩkĩrĩka. Rũgamani mbere ya Ngai. The journey to fruitfulness. Rũgendo rwa gũtũtwara hau Mwathani arenda tũkinye. May the Lord take us through that journey. And may the Lord equip his church towards that journey. Praise the name of the Lord. Tumora kanua gaku. We don't need to sing any song. Iragai nĩngwenda gũkinya handũ. Nĩngwenda gũkinya handũ heho. Open up your mouth in prayer this evening as we get reminded of this word of the journey to our level of fruitfulness. Irangai, thaithangai, kairangai na kanua gaku. Tumora kanua rũrĩmĩ rwaku, wĩre Ngai ndeithia. Nĩngwenda kuma hũgũrũrũ-inĩ. I don't want to be comfortable on the level I am. Ndikwenda kũiganĩra level-inĩ ĩrĩa ndĩ. Ndikwenda kũiganĩra na gũsettle hau ndĩ. I want to go further. Mwathani ũgĩũka gũthima, ũkore Ngai harĩa ndĩ nĩ hau hatangĩcokeka. Nĩ hau hakũrehe muoyo kũrĩa guothe ndĩ. Nĩ hau hakũrehe hinya na riri mwerũ kũrĩa guothe ndĩgeragĩra na kũrĩa guothe ndĩthiaga. In the name of Jesus Christ. Open up, pray for your life. Pray for your journey of faith. Hoera rũgendo rwaku rwa ũhonokio. Hoera mũtũũrĩre waku Ngai agũkũrie. Ngai akũhande wega na gũtware kũu arenda ũkinye. In the name of Jesus. Agũtongoria gwake mwako mũnene na mũnene. Mwako ũtangĩtirio nĩ ngoma. Mwako ũtangĩtirio nĩ shaitani. Nĩ tondũ level ĩrĩa ũrĩ ndĩngĩkinyĩrĩka. Ndĩngĩhota gũtuĩka
ya kũninwo kana gũthahio kana gũthũkio nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ. Pray that the Lord will make you grow. Pray that you may also desire. Ũgĩe na desire ya gũkũra thĩinĩ wa Kristo. In the name of Jesus, we worship you this evening. We give you praise, O Lord. We honor you for who you are. We glorify your name. Thank you nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Thank you nĩ ũndũ wa hinya wakĩo. Thank you nĩ hinya wa ũkũũri ũrĩa ũgeragia kiugo-inĩ gĩaku. We thank you, Lord. We honor you. We praise you, dear Father. In the name of Jesus. Tunaliabudu jina lako. Tunasema ni asanti. Wewe ni Mungu juu ya maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima Mungu. Wewe uishie milele. Niye ningwenda ngayume nyage ni genaga muno niwe tondu ni unje kaga wega na ukagenda hingo cio irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe nĩtwagũtĩĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengio nĩ kwarĩria ngoro citũ. Thengio nĩ kwarĩria maroho maitũ. Thengio nĩ ũrutani wa kiugo gĩaku. Thengio nĩ insight cia kiugo gĩaku iria watũrekeria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. We thank you, Lord, for you have made us partakers of what you intended us to get this evening, O Lord. Twakwambararia na tweneana harĩwe. Ũthamakĩre maroho maitũ. Ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ. Ũtũtongorie njĩra-inĩ ciaku. Ũtũtongorie wega-inĩ waku. Ũtũnyotere irio icio cia kĩroho nĩgetha tũkũre na tũrikĩre wega. Tũtuĩke andũ maragũciarĩra maciaro ũrĩa kwagĩrĩire. Lead us in this month, O God. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa Mĩĩ. Twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũkinyithia guo. Twakwĩnengera ũtũthamakĩre maũndũ-inĩ maitũ mothe. Onamo maroho maitũ maiguithio ũhoro wa kwenda gwaku ũrĩa gũtariĩ. Ona maiguithio ũhoro wa njĩra ciaku ũrĩa wendaga tũikare thĩinĩ wacio. Reign in us, O Lord. Reign in our minds, O dear Father. Continue ministering your grace in our lives, O Lord. We surrender to your will. We surrender to your purpose. We surrender in your journey to lead us into growth. Lead us, O God. Tunajiachilia mikononi mwako tu. Utunenee, uzidi kutunenea hata tukiondoka mahali hapa. Katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu twaomba. Amen. Tuikare thĩ kidogo getha tucokerie guild for any direction and then we finish our meeting. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Twaririo na njĩra nene mũno ũrĩa Ngai ekwendete tũigue mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa gũkũra kĩroho. Nĩ tondũ Ngai ũguo nĩguo atuonete. Kiugo kĩa Ngai gĩtiũkaga ũguo, gĩũkaga kũringana na ũrĩa tũhana. Koguo mũndũ akue hake amenye akũre atuĩke mũtĩ mũnene ũngĩũmbwo nĩ nyoni. Atĩ mũndũ ona angĩũka gwetha kĩndũ harĩ waku, angĩona kĩndũ kĩngĩtũma acenjie na agarũrũke. Ngai wa mũrathime ndungata yake nĩ tondũ wa hau twakinya. Ngai wa mũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kei tũtungate Ngai. Mahinda maya nĩ tondũ nduma nĩ iroka. No rĩu kwĩna ũtheri, rekei tũtungate Ngai. Na rĩu twĩna nyama njigũ nĩ tondũ rekei ndĩmwĩre
o ũguo mũtungatĩri auga nĩ kũũru no twĩhoka Ngai maũndũ mothe no mekwage tũragio nĩ mwĩhoko rĩu rĩ no njũrie Charity Ndwangirũ ndikane na ũndũ enaguo na arauga ndarĩ niĩ no ndĩkĩrĩa ndĩmwĩre Ngai wa mũrathime na ndatongoria ndĩ mũhonoku njĩta Wanjirũ wa Ndũng'ũ na Ndũng'ũ nĩ wa Nyongo na nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa ndutĩte na kũrĩa anginyĩtie na kũrĩa arandwara nĩ tondũ ndatiganĩte nani na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ o mũndũ na rita rĩake kei tũthiĩ na mbere na kwenda Ngai na mũndũ wothe wanatungata Ngai ndarĩ amũtiga ũguo nĩ hagĩa na ngũrani nene na rĩrĩa ũgathurwo mũtiona tũina haha rĩrĩa ũgathurwo ndũkanarege nĩ tondũ Ngai ndagagũtiga ũguo ndanatũtiga ũguo ona arĩa meho rĩ Ngai ndakamatiga ũguo rekei tũrie gũtungata Ngai na mana roho ti tondũ wa ti ũrĩa gwĩkwega ti tondũ ũrĩa gwĩkũhũthũ no nĩ tondũ nĩ Ngai ũrĩa watũmbire tũtungatagĩra Ngai ũrĩa watũmbire nĩwe tũtungatagĩra ndũkana cokio thutha nĩ ũndũ kana nĩ mũndũ ũgĩtungata Ngai Ngai wa mũrathime na mwĩke wega mũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na mũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na nĩ mũrĩonaga wega na ũtugi wake Ngai wa mũrathime amen. Rũgamani tũrĩkie na kĩrathimo. Thiĩ na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Thayũ ũcio ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo. Nĩgetha inyuothe mũtũũre mũmenyete Ngai o ta ũguo kiugo gĩake gĩatwĩra. Onake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ. Kĩa mũriũ ona kĩa kũrikĩra thĩinĩ wake ona kũmũmenya makĩria. Kĩromũteithia kwĩrirĩria ona kũnyotera irio cia kĩroho. Kĩrathimo kĩu kĩromũteithia gũtungatĩra Ngai ihinda rĩrĩ iritũ. Kĩrathimo kĩu kĩromũteithia mũikare mũrĩ agitĩre. Nĩgetha ũru ũrĩa warahũkĩte thĩinĩ wa thĩ ĩno kũndũ guothe ũru ũcio ũkamũkora andũ mahithĩtwo thĩinĩ wake. Kĩrathimo kĩu kĩrokĩmũteithia kĩromũikaria mĩciĩ-inĩ kwanyu maũndũ-inĩ manyu mothe. Kĩrotwarana na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu marĩa mũrutaga na moko manyu ma mĩgũnda ma kwandĩkwo na ma biacara ona morĩithi mawĩra-inĩ mau mothe. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩroikũrũka igũrũ rĩamo na kĩrathimo kĩu kĩrotũrania na ithuothe ta kanitha wake Kristo rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Tukue mũrigo wa kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tukue mũrigo wa kũhoera kanitha ũyũ wa Mũkũyũ na makĩria wa Presbyterian. Nĩnjũĩ andũ aingĩ me social media-inĩ no marona ũrĩa kanitha ũrathiĩ ũgĩikaraga. Lakini bebeni mzigo wa kuombea hili kanisa.